indo ta makara nĩ kũgĩa cikũgĩa goro, mĩtĩ nĩ kwaga ĩkwaga, indo ciothe andũ maremwo nĩ kwĩgũrĩra. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũtemi na ũgethi wa mĩtĩ kũmenereria ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera mũkana wa gũtema mĩtĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Athondeki a macini cia gũthima thibindi cia ngari kũregana na ũhoro atĩ kũrĩ na wagi wa macini ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie matatũ nyingĩ kwaga gũcoka barabara. Hatukuamini vile tumeona huyo mtoto alienda tu hivyo. Mũndũrũme ũmwe mwena wa Karagita na Naivasha kũraga mwana wa mwendwa wake gũkũ aikari arĩa moima na marakara makĩmũtharĩkĩra na kũmũraga. Na nyitanĩra na Waithĩra wa Kĩhara agĩkũrehera gĩtangĩko na menyamarĩko ya andũ arĩa magĩte na mĩtino ya barabara kũhĩtũkĩra boda boda.